Kairetu gaka karene ka ukuru wa miaka 9 gakomire thibitari-ini munene wa Thika mieri 2 mihituku thutha wa kuguthwo ni nduthi na mutwarithia wayo akiura riria gathia thukuru. Muigana wa mbeca iria thibitari yetagia nyina wa mwana uyu Amina Nduta wari ciringi ngiri 32 iria Nduta atari na uhoti ona kana mwihoko wa kuona undu uria wacungirire ore kuma thibitari ucio na gutiga mwana wake. Karaika guthe mutwe na gagithondekwo na gakihona. No kahona gatingira hotire kuma tondu birio irari nene muno guku ya igi kana gaka. Na muciari ageria ona ndangihota kuriha ni kuura orire agitiga mwana thibitari. Mwana wakwa ni aguthirwo ni nduthi na uko tuikarite mieri 2. Riu birio riria yanenehire ri ni ngihana ta ndora. Riboti ya mwana uyu gutiganirio ni nyina ni undu wa thogora wa marihi ma thibitari ni ikinyire MCA wa Thika Andrew Kimani uria uratuire itua ria kuingira na guteithiriria kuriha. Na ndiroka turonana na superintendent wa thibitari ya Thika level 5 na turaririria uria tungiruta mwana uyu thibitari. Na kumuruta thibitari ni kumurihira mbia icio na thibitari irani support kunyitirira mwena umwe twahota kuruta mwana uyu muthi. Nduta riu ni acokeririe ari na gikeno kinene na akona kanya ga kuonana na mwana wake ringi na oho akaheo rutha rwa kuinukia mwana mucii amu riu ni ahonetie nguraro. Mheshimiwa Andrew aroka ararihira mwana biru ni ngatho njoketie muno na ngauga arathimu. Niracokeria thibitari ya level 5 ngatho ni undu uria marigitite mwana wakwa na kwa ihinda riu riothe tuikara nao. MCA Kimani ni atarite aciari mamenyerere ciana ciao makiri ihinda-ini riri ihingite thukuru na oho akoria atwarithia a bodaboda makorwo na ubaciriri munene niguo gwithema na mitino teno na oho matigirire mena githomo kiria kiagirire gia ukorwo barabara-ini na macini ta ici. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.